Politicians a Nairobi na kũndũ kũngĩ, ta njĩra Gĩkũyũ kĩha ona kũrĩa kwĩna Gĩkũyũ nĩ kũritaya kĩraritaya. Koguo no nginya twĩrane ma atĩrĩrĩ, ona tũkĩ kũhũra thũ ciake rĩ, ũguo tũrauga atĩ nĩ andũ aitũ marahũthĩrwo. Ithuĩ nĩho tugire nĩ tũkwenda tũikare thĩ, tondũ na ithuĩ nĩ tũrĩ kaũndũ kau ga kũninana. Moi ndahũthire mũndũ wa nja. Moi athiaga akoya Njinji Kariũki, akoya ng'ania, akoya ng'ania. Andũ mahũranire o maninanire o nĩgetha Moi akahota kũ take power ũrĩa atekire. Gũtirĩ mũndũ wa nja wokire. Ko tũkiuga rĩu atĩ rĩu nĩ tũrambĩrĩria kuga atĩ nĩ mũndũ wa nja ũratũhũthĩra rĩ, tũririkane ũguo nĩguo tũhana. Good. Na nĩkĩo tũkwenda mbere tũikare mbere ya thĩ. Prof ũingĩrĩte wakiri, hau hau nĩho nginya culture ya gũcancel andũ aitũ ĩraingĩrĩra. Hau ha kũninana, ũkona angĩkorwo andũ matiranyita mbaru mũtongoria mũna ũteti-inĩ, magatuĩka cancelled, makaregwo matirĩ. Rĩu ũngĩthiĩ wone andũ angĩ nĩ makoragwo marĩ kĩrĩa, party nyingĩ mũno. Na ũngĩthiĩ Western rĩ, nĩ ũka kũrĩ andũ a opposition, kũrĩ andũ a kĩ na thirikari. Marĩkia gũthurana rĩ, macokaga magacokanĩrĩra. Ũngĩthiĩ North Eastern rĩ, mambaga kũgayanyũka nginya thirikari yoka rĩ, ũkona macokanĩrĩra o makoya njĩra, makauga rĩu tũgũthiĩ na njĩra ĩno. Matiĩkaga ũguo tũreka ya kuga atĩ ona twagakinya gĩthurano rĩ, gũtirĩ mũndũ gũkorwo kũu, gũtirĩ mũndũ gũkorwo kũu na, na rũmena rũu akuga we treat hera haha ĩka. Rĩu twambĩrĩirie haha na tũtirĩ tũrathiĩ gĩthurano. Prof. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte rĩ, harĩ andũ erĩ mareyumĩria wega mũno marĩ na hinya ũcio wa kuga ũrĩa Kenya ya rũciũ ĩgaikara. Wa mbere nĩ William Ruto, tondũ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ. Wa kerĩ nĩ Gachagua. Wa gatatũ nĩ Uhuru. Marĩ hau. Hassan Omar ndanaria ũhoro wa Gachagua handũ ona ha. Joho ndanaria ũhoro wa Gachagua, aria ũhoro wa hayati na mwana wake na ũkoiga mĩgũnda yothe ĩna kũu nĩyo moire meka atĩa. Ũguo ti ũhoro wa Gachagua as such, nĩ Mũgĩkũyũ. Tũtikauge atĩ nĩ Gachagua ũrahũrwo arĩ wiki. Nĩ harĩa marahota kũnyita ona rũciũ kũngĩkĩa gũtuĩka nĩ JM Waiganjo ũra wĩ kĩbara-inĩ o magakũhũra na nyamũ ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu rĩ, mbara itũ ya Mũgĩkũyũ rĩ, Wanyambura rĩ, ndĩroka na mwena ũmwe, ĩroka na mĩena mĩingĩ. Kũrĩa twĩna indo tũkahũrwo kuo, ĩgacoka ĩgoka na atongoria aitũ makahũrwo nĩgetha tũkorwo tũtena twĩ rũru rũtarĩ na kĩ na mũrĩithi. Na ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ strategy ya kuma Rift Valley kuma tene, tũtikanakorwo na mũrĩithi, kana twakorwo na mũrĩithi, tũkorwo na mũrĩithi ũtangĩhota kũrora indo citũ, ikoyagwo me menda ũtarĩ mũndũ ũkwaria. Tũgacoka makamenya nĩ twendete indo mũno, nĩ twendete mbeca, na gũtirĩ kĩndũ Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Mount Kenya atangĩka angĩkorwo harĩ mbeca. Ũguo makoiga mekũiya thirikari nĩgetha magatũhe mbeca. Ũguo mũndũ ũĩ kuoya mbeca cia ciaca, wĩharĩrie gũtuĩka millionaire, tondũ nĩ igũka, tondũ nĩ ciethetwo, nĩ ciĩtwo na nĩ igũka, tondũ ĩyo nĩ strategy. Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩga twetagwo ngware 2022, ithuĩ twarĩ kwa Raila nginya arĩa angĩ na twambia mĩena ĩyo, twarĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ na indo iria irarutwo ndũngĩhota, tweragwo ngware. No wathiĩ Rift Valley, conversation ĩrĩa ĩho nĩ atĩ ngware ũmĩikĩrio, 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 wamenyitwo mĩigie gĩkabu, ũhoro ũthire. Rĩu 2022 wa gũkĩona ũguo wa gatatũ, wa kana, wa kana nĩ ũhoro wa population itũ. Rĩu twĩ 7.4 arĩa rĩu the potential register, andũ arĩa mangĩ register. Nĩ ũkũigua ndware na andũ arĩa kena kũrĩa ũrĩa maroiga o makoragwo na atumia igana ana magũciara, atĩ nginya streets citũ kũrĩa mĩkĩrĩti-inĩ itũ, ciana ciao iria ikoragwo kũ citũ irathiĩ kũ citũ. There is a deliberate mission na ũrore wega mũno. Na ndĩrauga hingũrĩte maitho itekũhinga. Njohi ti natural gwitũ, bangi ti natural, madawa ma kũrebia, ũmenye tiga mũrari ũhoro wa madawa ma kũrebia, ndawa cia andũ arĩa marĩ na mathũkĩte mĩtwe irendio gwitũ. Na kawaida itiendagĩrio ciana, itiendagĩrio ciana ũtarĩ na marũa ma ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ irendio over the counter nĩgetha ciana inyue ndawa irĩkũ. Na njĩra nguhĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩtuorotetwo na njĩtĩkanie na Waiganjo nĩguo nĩtuorotetwo. Wanyambura, kĩũria nĩ rĩrĩ, tondũ nĩtuorotetwo rĩ, matangĩtuorota na ithuĩ twĩna hinya rĩ, mangĩorota ũ? Good. No rĩu Prof oiga atongoria arĩa marutĩte mĩtwe na makonekana ta mangĩathĩrĩria ũrĩa matua magaikara 2027, ũmwe nĩ Rigathĩ wa Gachagua gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ. Tũrarega kũmũhe, tũrarega kũmũnyita mbaru na ũrũmwe nĩkĩ, nĩgetha akorwo na ũrugarĩ? Atige you know guterema uria araterema. Mutongoria ri Gachagua nĩ mũrata wakwa piũ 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 piũ, tũthomete nake na tũkĩaria ũguo ngwĩciria nĩ aramenya ũrĩa tũroiga. Mũtongoria ndatongoragia we mwene, atongoragia andũ arĩa ake, ũrĩa andũ ake marenda gũthiĩ. 2024 rĩ, January rĩ, February rĩ, Gachagua arĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩendire kũmũhe cai gwitũ, no akĩmenya andũ ake kũrĩa marathiĩ, akĩrũmĩrĩra andũ ake na agĩtuĩka mũrĩithi mwega. Rĩu nĩ aratũraithia wega piũ, ĩ wega. Rĩu kĩndũ kĩrĩa atarĩ areka, ndĩracoka mĩthingi-inĩ, orie atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire tũhote gũthura Uhuru arũmĩrĩre Kibaki arĩ Mũgĩkũyũ, andũ magĩtũhũraga Rift Valley nĩkĩ? Kĩrĩa gĩatũmire nĩ ũndũ twacokire ndundu. Kĩrĩa gĩatũmire Ruto atuĩke president thutha wa Moi gũtũhũra ũrĩa atũhũrĩte na agĩcoka president rĩ, acokire nĩkĩ? Tondũ nĩ mebangĩte na kĩama kĩrĩa kĩa OA imo, makebanga wega na magatara long term, mĩaka 10 nĩguo tũka produce president. Ũmũthĩ ũngĩũria gwitũ, tondũ niĩ ndĩ mũthomi na nĩ ndĩkĩũĩ maũndũ maingĩ ma nakũu thĩinĩ, hatirĩ handũ twĩbangĩte tũkoiga kana nĩ Paul kana nĩ mũriũ kana nĩ mũriũ wa Iganjo ũgatwatha 2037. Hau tũtirĩ handũ twĩbangĩte, nĩ kũrĩana tũrarĩana ũguo kũrerwo, na tũrarĩana atĩrĩrĩ, we ndũra support Gachagua, ũrĩa nĩwe wĩna Gachagua, we ndwĩna Gachagua. Ĩyo tiyo debate twagĩrĩirwo gũkorwo nayo ta Mũgĩkũyũ. Twagĩrĩirwo gũkorwo na debate ĩroiga atĩrĩrĩ, ng'ania nĩwe ũngĩtũnyitĩrĩra wega mũno Thaya, ng'ania nĩwe ũngĩtũnyitĩrĩra mũno Mpeketoni, ng'ania nĩwe ũngĩtũnyitĩrĩra ĩyo ũguo na njĩra ya agenda. Ndĩrenda guoka kwĩ JM, no wakiri sekondi 3 tũthiĩ kwĩ JM. Kũrĩ point professor arehe, ndĩrenda kũmĩruta, nĩguo kwendaga kũmĩrehe, no ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ as a community rĩ, values citũ nĩ irĩkũ? Tondũ ũrĩa nĩ arehe auga atĩrĩrĩ, nĩ tũraninĩrwo atongoria. Tũrahota kũninĩrwo atongoria nĩkĩ? Tondũ twathuririe atongoria mahana atĩa? Koguo ũguo arauga nĩ tũramenya atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũngĩtongoria andũ kana nĩ mũndũ wokire na mbeca. Gwĩtuĩka rĩu gwitũ rĩu, woka na mbeca, kana nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga, kana ndũramenya ũrĩa ũrauga, no ũgũthurwo. Ko tũrĩ na atongoria mahana atĩa? Gwatuĩka atĩ nĩ tũheirwo njohi, tũheirwo ndawa, tũheirwo kĩ, nĩ andũ anja mararehe njohi ĩyo kana no ithuĩ tũrenderia ciana citũ? Koguo kuga atĩrĩ, nĩ tũ, so long as hena mbeca rĩ, gũtirĩ kĩndũ mũgĩkũyũ atangĩka ũrĩa ũngĩ. JM. Focus itũ rĩ, wa mbere yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kweheria thirikari ĩno. Mũndũ ũrĩa ũtongoretie rũrĩrĩ kweheria thirikari ĩno kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Na wĩra ũcio nĩ araruta na araruta erutĩire. Na no nyende kwĩra andũ mahoere mũthuri ũcio mũno, tondũ harĩa tũroretio tũrarorwo, o mũndũ ũrĩa ũraruta mũtwe akagũthwo, o mũndũ akĩruta mũtwe akagũthwo. Nĩ ũkũririkana tiga after impeachment nĩ gwakirĩtwo mũno, atongoria aitũ gũtirĩ waugaga ũndũ, nginya tũkagĩa na hahu, tũkarigwo kaĩ mahingĩirwo kũrĩa gũgĩthiĩ atĩa, tondũ tũrahinyĩrĩrio na gũtirĩ mũndũ ũraria, gũtirĩ mũndũ ũraria cia corruption. Haya, kwĩna enforced disappearance, gũtirĩ mũndũ ũngĩaria. Rĩu ndona atongoria aitũ makĩaria ũhoro wa Hassan Omar, no mararia ũhoro wa Hassan Omar, ciana citũ cioragirwo cia Gen Z, gũtirĩ mũndũ waragia icio. Kwĩna compensation irathiĩ na mbere, gũtirĩ mũndũ waragia icio. Atongoria aya capitation itirakinya, gũtirĩ mũndũ waragia icio, na SHA gũtirĩ mũndũ waragia. Ngakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũratindĩkana na mũndũ ũyũ na ndamathi ĩno nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ twagĩrĩirwo ithuothe focus itũ ĩkorwo ĩ hau, tondũ gĩthurano gĩatigaria mĩeri 15, na solution itũ ona tũkĩragwo kana values, kana twĩna values, kana tũtirĩ values. Already nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, problem ya andũ amwe rĩ nĩ Gĩkũyũ, na tũkĩrwo twethe thirikari tũndirwo na problem ĩno. Rĩu nĩ tũrakĩona ũrĩa tũrandirwo nao na ithuĩ, na nĩ kũninwo tũraninwo kwanja kĩbiacara, tũkaninwo kĩbiacara. Ũmũthĩ ndigwĩciria contractors a Gĩkũyũ arĩa mahetwo mawĩra manene manene manene, DOD mention state corporations, gũtirĩ mũndũ ũrarĩhwo, tondũ mbeca ihingĩtwo ũguo, tondũ kũratuĩka aya magĩa na mbeca nĩ makũfund their politics. Koguo nĩ tweranei ũhoro wa ma, nĩ tũtige kwĩhithanĩra. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũcokanĩrĩra hamwe na gwĩbanga wega, kweheria andũ aya othe arĩa kwanja mũno makĩria ma impeachire that the second deputy president, tondũ mamũ impeachaga nĩgetha arĩa magũtigwo thirikari-inĩ mahote gũtũbangĩra ũtukũ tũtoĩ. Twambe tweherie acio na andũ aitũ mathome na ũrĩa gwathiĩ, mathure andũ Kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa ndereti ĩrĩa Vaũrũ aratemania haha ya atĩ nĩguo twĩna atongoria twathurire no twĩna nganja na ikĩro cia atongoria acio? Hau ndereti ĩyo, woni waku nĩ ũrĩkũ? Wa Ikĩro mbere cia rĩ- ũtongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ndĩrenda gwĩtĩkania na wakiri Mwangi na njĩra ĩmwe. Tũgĩthurana rĩ, ithuĩ tũroraga mbeca, tũtiroraga quality ya mũtongoria ũrĩa ũratũthura. That problem no ĩcokere kwa ihinda rĩrĩ, tondũ atongoria arĩa othe me UDA rita rĩrĩ a gatagatĩ wa kĩrĩma maroka na mbeca, na gũtirĩ mũndũ ũtonete maroka kũheana mbeca, tondũ nĩ erĩ atĩrĩrĩ, tigai kũmakio nĩ kwĩrwo atĩ mũrĩ akunyanĩri nĩ mũgaikio nja. Aca, andũ no mbeca marenda, na koguo rĩ, no mbeca iraheanwo. Ona gũtirĩ cere ĩngĩ ĩrendio, no mbeca iraheanwo. Koguo nĩ ũhoro wa ma, andũ aitũ magĩthurana nĩ marore atĩrĩrĩ, nĩ marore rũciũ. Ũkũneo 300 ũmũthĩ, no nawe mwana waku ndagathiĩ thukuru tondũ gũtirĩ capitation. Wakiri, ona nĩ twĩharĩire gũkorwo na debate ĩyo ya mbeca? Ta rĩu tũrarĩ na gĩthurano mbere, andũ maraugire kĩratuithanirio ti na kura, nĩ mbeca. Twĩna kĩngĩ karaũ na andũ maroiga haha Twambe haitĩkĩte. tũrigwo atĩrĩrĩ, tũrathura atongoria atĩa? Ũguo prof auga, tuge atĩrĩrĩ, mũndũ arore athiĩ uge atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ rĩ, andũ a Nyĩrĩ nĩa nĩa tũngĩmenya biũ atĩ wekĩra mũndũ ũcio hau ona ndangĩgũrĩka, ndangĩka atĩa, nĩ arona mbere. Niĩ nĩ nyumĩte siasa, nĩ ndĩrutĩte siasa na andũ a Nyanza, na nĩ mekaga ũguo, ũkamenya atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ gũtuĩka Orengo no mũhaka angĩaingĩrire ona kĩthurano gĩkĩambĩrĩria rĩ, Raila stop ya mbere ambaga gũthiĩ kwa Orengo, akamera nĩ ndoya mũndũ ũyũ, ko mũtikamweterere gũkũ campaign, no ngũmũhoya rĩrĩa agacoka rĩ, nĩ mũkamũthura. Ũrĩa athuragwo ona posta ĩmwe okaga mũthenya wa mũico mũkĩo kũrĩa nyuma nake nĩ aramenyeka atĩ so long as enake rĩ, thirikari ĩyo yake nĩ ĩra no ithuĩ tũrathura andũ atĩa rĩu? Noguo ũguo ũrona by election rĩ, noguo tũgathiĩ twĩke gĩthurano kĩu kĩngĩ. Woka ta rĩu ũhoro wa opposition rĩ, ũrĩa ena timu ya Gachagua rĩ, nĩ maikarĩte thĩ makauga atĩrĩrĩ, hena professor ũcio hana, hena professor ũyũ, hena athomi aya, ndiũmarĩrio mere moke matũteithie meciria. Niĩ ndonaga Raila agĩka ũguo, agĩtũmana ma university kwarĩria andũ, akauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda mũno mũndũ wĩ economics ũka. Koguo nĩrĩo wonaga aumĩra na kaũndũ, andũ arĩa me thutha wake, niĩ ndirĩ ndĩrona gwĩkĩtwo ũguo. Reke tuge atĩrĩ, niĩ ndacabire thirikari ya Kibaki, na niĩ thirikari ya Moi ndambanĩrĩirie nayo ndĩ kĩmwana kĩnini mũno, na icio thirikari cierĩ ndacionete wega. Na ũguo Mwangi aratarĩria ũhoro wa Raila ũrĩa ebangaga, tondũ ũtongoria nĩ kũbangwo ũbangagwo, na ũbangaga kũringana na ũramenya mũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ aingĩ, ti ũrĩa ũgwĩteithia we mwene kana agũteithie we, ũrĩa ũgũteithia kĩ andũ aingĩ. Ngwĩciria Gachagua nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo, gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ, tondũ rĩu niĩ harĩ hĩndĩ twacemanirie nake, ngĩmwĩra atĩ niĩ ndirĩ ndona, tondũ nĩ njikarĩte na Kibaki, nĩ njikarĩte na Uhuru, niĩ ndona mũndũ wĩna ũrũme tawe wa kuga atĩ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ũrĩa tũinaga kũrĩa kĩama-inĩ, ingĩkorwo woe guoko na igũrũ kana nĩ ũkoiga wĩ Mũgĩkũyũ, ũkoiga ĩ nĩ ngoiga ndĩkĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Gachagua nĩ etĩkĩrĩte, na ona angĩtwarwo mũtharaba-inĩ akoiga arĩ no Mũgĩkũyũ, ndakarega rũrĩrĩ. Ũguo rĩu nĩ ikinya rĩmwe akinyĩte rĩrĩa akinywo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa atarĩ arakinya nĩ gũcoka gũthuthuria ũtongoria wa Mũgĩkũyũ mĩaka 20 ĩno yũkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa Kalenjin mamenyire Moi nĩ arathiĩ 1986, magĩkunyĩrwo atĩ Moi nĩ agũthiĩ, na tondũ 1992 nĩ yokaga ya multi-party na gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa gũgathiĩ, maikarire thĩ ni tũcirĩte na athuri ao, makiuga atĩrĩrĩ, tũgeka atĩa? Moi akĩrakara mũno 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 atĩ niĩ mũtiranjĩhoka, atĩ rũciũ rwanyu no ndĩrũrore. Akiuga aca, tũtingĩkwĩhoka. Makĩnyitania gakurubu. Ngurubu nĩyo ĩrathondekire Ruto, nĩyo ĩthondekete atongoria arĩa othe ũrona magĩathana, andũ ta Chiru Chiru na arĩa angĩ wonaga mathiĩte ũũ tarĩ irimũ, matiramenya ũrĩa mareka. Experience ĩrĩa menayo na ũgĩ ũrĩa menaguo, nginya ũhoro wa ithurano ici mena experience ya makĩria ya mĩaka 20, tondũ Ruto na atongoria arĩa makoragwo nayo ngurubu ĩyo yao ya imo mebangire kaũndũ ta Yahudi, atĩ ona tũkĩnegenaga ũguo ũrĩona no mareka atĩa, no marathiĩ na mbere. Tũkoiga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwitũ rĩu tũtirĩ na thĩna wa gũkorwo twĩ hamwe, tondũ niĩ ona kũngĩthiĩ atĩa, ndingĩkorwo harĩa Mũgĩkũ atagũkorwo. Ona kaba ndege guthurwo kana ndege kurugama thie na mbere uria njikaga kana ngarime kuria guthi kurima. No haria Mũgĩkũyũ harĩ na harĩ. Uguo mobilization ya Mũgĩkũyũ tiyo ina thina. Thina wa Ruto nationally ni economy. Tondu na ngika atia tangigarura economy gutiri mundu ungimwariria tondu athuritwo athondeke ki economy wake ni watogire. Wa Gachagua naguo ni democracy ya ruriri, the democracy of the people. Ecirie ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tweciririe ũhoro wa democracy ya rũrĩrĩ Mwangi nĩ ũkũririkana twambĩrĩirie nyamũ ĩtagwo Limuru process. Mũgĩkũyũ wothe mũndũ wa Mount Kenya kuma Maua nginya Moro tũgacemania Limuru, mũndũ oige woni wake nĩ ũrĩkũ nĩgetha gũtigakorwo kwĩ mũndũ gũtigwo na kĩ na thutha. Nĩguo twahotire kũnyitĩrĩra Uhuru na gĩtĩna kĩrĩa gĩatigarĩte kĩa Kibaki mwena wĩgiĩ katiba tũkĩmũnyitĩrĩra. Hau niho twagĩrĩirwo kũrora. JM tũracoka nawe no reke twambe tũikĩrie tũthomerwo matemo ma mohoro na ũmũthĩ tũrathomerwo nĩ Wambui wa Macharia. No wona twacokereria he kĩũria kĩrerwo haha 207 tondũ kwarĩ na mũbango ta ũyũ ĩ werwo Mwangi warĩ metha-inĩ ya arĩa mabangaga 41 against 1. Professor nawe warĩ arĩa mathondekaga defense. Yes. Maũndũ mau rĩ twarũgire ngerwa. Nĩwona twacokereria ikerekanio rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩrio. Direct from Bagna Link. Below 1K free. Kibandaski chai na chapo so moja free. Dawa kwa pharmacy so tatu free. Kinyozi French feed punch free. Ukivuka tao salo za askari 30K 20 bob. School fees 50K 20 bob. Hardware 200K 20 bob. Gari kwa ya 700K bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Thengio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Plot ĩrĩa tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Hey, kwaria mau nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matukũ-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare. Horerai, horerai. Muhe ndagĩka igĩrĩ. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, titegũmenya ciakwa. Raha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250 installment. Deposit nĩ 50, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Feel at home. Mzae. Ugali na slap. Madhe, wekelea mzito. Shota, halo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. In love with San Pedro, just like I'd never gone, I knew the song. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Kama kuna mtu wa kulaumiwa kwa matamshi ya Omar na Joho, si Omar, si Joho, ni William Ruto mwenyewe ambaye anatuchukia sisi kama Wakikuyu. Akiendelea kuongea hivyo tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda. Aende akienda. Hatutoki kwa power. Mnatoka kwa power. Tuko wapi? Tuko wapi? Ateti kuorota mutuhuko na muthutukanio wa kĩndũrĩrĩ. Kanitha gũkũmithia ateti arĩa marahunjia ũndũrĩrĩ. Tumetengeneza. Yes. Na President William Ruto gũtharĩkĩrwo akĩarĩria mũingĩ Kilifi. Nĩtwacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩmbĩ. Nĩ mwageithio nĩ Mbũgua kuma Marmanet, nĩyo ũranjĩra atĩrĩrĩ, kaingĩ twĩ ta Agĩkũyũ nĩ twĩtigagĩra gũkorwo na ndereti ta ĩno, tondũ ĩhutagia harĩa ho makĩria tũkiuga atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩana ithuĩ enyewe. Mwageithio nĩ John Kinuthia kuma Ndũnyũ Njerũ, na kanda ĩrĩa ĩtũrĩhaga gũkũ kwa Royal Media ĩtagwo Kĩarie rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya twĩ namo ma bata na marĩa twagĩrĩire kũnengera Rigathĩ atũtongorie rĩ, you know, tũmũhe ideas ici tũrarega kũmũhe nĩkĩ ideas cia gũtongoria rũrĩrĩ na njĩra rũtekũmbanĩrwo. Wakiri JM, nĩ gũkũringana na rĩrĩ, tondũ mũtongoria ũcio nake nĩ agũbatara gwĩbanga kaũndũ kegega na nĩgetha agĩe na andũ magũkorwo menake, andũ objective, andũ matarĩ na self interest, nĩgetha nake ndagathiũrũrũkĩrio nĩ gatekeepers atĩ mũndũ wĩna idea njega. Ta rĩu for example, senior hama senior wakiri Paul Mwangi nĩ akoretwo in presidential elections. Professor haha, he's a well of wisdom. Rĩu andũ ta aya ko nĩ moywo maikare na mũtongoria ũcio nĩgetha mahote kũrora, marore kĩrĩma, marore rũrĩrĩ na marore andũ arĩa me rũrĩrĩ-inĩ rũu. Hau nĩ hakuma kĩndũ gĩtagwo, nĩ hagũkorwo na gĩthima kĩa ũgĩ, nĩgetha ona tũkĩaria rĩ, nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, tũraria tũrorete mwena ũrĩkũ. Wa kerĩ, nĩ agũbatara na nĩ ndĩrona nao andũ nao me thirikari-inĩ no maratũrehe ũhoro, andũ mararuta ũhoro na nja, na nĩkĩo kaingĩ ũrona atĩrĩrĩ, kũrĩa tũgereirio kwanja mwena mũno wa security, na ndĩracoka hau na ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma njoke hau rĩ, nĩ tũreherio mũno, tondũ ona ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ harĩa na wĩ mũgĩkũyũ rĩ, ũigue mũgĩcirĩrĩrwo rĩ, wainũka rĩ, no ũrĩgĩa na kaũndũ, tondũ thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ, no ũrĩgweta kaũndũ na no karĩkinya mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua nĩ agũbatara maso, na maso nĩ andũ, nĩ resource, na ethe andũ loyal, na ti loyal to him, loyal to the community, loyal to the country, loyal harĩ constitution, na mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, mbeca rĩ gũtirĩ hĩndĩ cirĩ ciaka mũndũ, mũndũ ũtangĩgũrĩka na mbia, na rũrĩrĩ na bũrũri rĩ nĩ mũnene kũrĩ mbeca, tondũ ona maica maitũ rĩ tũtũraga maica manini ithuothe tũgakua, ona ũngĩthũkũma mbeca cigana atĩa rĩ ũgacitiga ciothe. Nĩguo rĩrĩ tweherere politics cia bribes, tondũ kĩrĩa gĩtũgiĩte mũno na gĩtũthĩnĩtie mũno nĩ political corruption, na nĩyo nayo UDA ĩra specialize nayo. Ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa Ol Kalou, niĩ nĩ njũĩ tondũ ndakwĩrwo na nyuma na kũu, one of the greatest concerns, andũ marathiĩ magetio ibandĩ igascanwo, arĩa angĩ ikagũrwo nĩ ũndũ wa Ol Kalou. Andũ arĩa angĩ ciana citũ cia Gen Zs gũtirĩ maraheo ibandĩ for now, na rĩu to Karau, all the Central Kenya region ibandĩ itirakinya. Koguo nĩ ta gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩtama gĩkĩ gĩcoretwo in the long run, na gũtirĩ ũndũ twaga kwĩmenyerera, na nĩworia kĩũria kĩega, twaga gũkinyanĩria ndeto, twaga kũgĩa na intelligence ĩroka ĩgatwĩra mũbangĩirwo 1 2 3 nĩ tũkũhubanĩrio, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhubanĩrio mũtarĩ na information na mũtaramenya harĩa mũkumĩrĩra. Good. Wakiri, how do you now strike balance ya Agĩkũyũ arĩa maranyita mbaru Rigathĩ wa Gachagua na Agĩkũyũ arĩa mataramũnyita mbaru, in fact Agĩkũyũ arĩa maranyita mbaru President William Ruto? Okay, jambe clarify. Yes, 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 yes. Niĩ Raila ndamũmenyire 2011, 2007 ndona ndiarĩ siasa-inĩ, Na handũ ona ndakinyanĩirie hakuhĩ na siasa rĩ, ciarĩ siasa cia Kĩbakĩ. Handũ ndarutire na prof nĩoĩ. Ko ndarutire wĩra any political work 2007 rĩ, ndarutĩire Kĩbakĩ. Na niĩ ũrĩa tuoka kũmenyana 2011 tuoyanĩra. No tũke ũhoro wa ũkũrĩtie ũhoro Go strike balance gatagatĩ ka Agĩkũyũ arĩa maranyita mbaru Rigathĩ na arĩa maranyita mbaru President William Ruto. How do we strike now that balance? Andũ aingĩ rĩ, kũngĩũka rĩu nĩ siasa rĩu cia personality ka wĩ waũ ka kũrĩ andũ matakũrũgama hau mauge ndĩ wang'ania. Rĩu professor ti mũndũ ũkũrũgama hau auge atĩ ndĩ wang'ania. No muonie kĩndũ etĩkĩtie, no mwĩre kĩratongorio nĩ ng'ania, nĩ akũrũmĩrĩra mũndũ ũcio. No woka kwenda kũmũtua atĩrĩrĩ rĩu ithuothe twĩ ang'ania kana tũrĩ aruto kana tũrĩ ũrĩa, no mũhaka andũ makorwo makĩrora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũngĩenda kuona ũtongoria-inĩ wa rũrĩrĩ kana economy ya rũrĩrĩ rĩ, nũ ũrarĩrĩria ũhoro ũcio. Na nĩkĩo ũrona kũrĩ andũ aingĩ magakorwo matiratigana na Ruto tondũ mararora makabalance makauga atĩrĩ ndũrĩ matirĩ maretĩkia atĩ Rigathi nĩ aramatwara harĩa marenda kuona rũrĩrĩ rũgĩthiĩ. Rĩu no mũhaka akorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ marenda kuona atĩa, nawe mwenyewe rĩ maũndũ macio andũ marenda kuona rĩ ũramateithia atĩa gũkinyanĩria maũndũ macio. Ũguo professor no mũhaka gũkorwo na ta rĩu democracy Gĩkũyũ-inĩ, na kũrĩ andũ marenda kuona democracy ĩyo, matienda kũhumbanĩrĩrio handũ hamwe. Ũramateithia atĩa kuona democracy ĩyo? Ũguo nĩguo andũ magũkũrũmĩrĩra. Prof, reke tuge atĩrĩrĩ harĩ kĩrumi kana gĩthũngũ kĩo kĩũkaga wega curse, na curse nĩ wendaga kũmĩ-break, na ĩyo nĩyo historical test kana kĩgeria kĩa ũtongoria wa Gachagua Ũgĩkũyũ-inĩ. Twambĩrĩirie harĩa tene, ngũcokie na thutha Mũgĩkũyũ. Tũgĩũka Uhuru rĩ, kwarĩ na andũ erĩ, kwarĩ Gĩkũyũ kĩarĩ mĩena ĩrĩ, atĩ arĩa makunyanĩire arĩa na arĩa marĩ ngati, na nyĩmbo icio tũgakĩina mũno. Tũgeka atĩrĩrĩ, arĩa matakunyanĩire andũ rĩ magaikio nja, magatuĩka atĩ nĩmegũtonyio thirikari kana maheo kĩrĩa kĩraheanwo, acio angĩ maikio nja, icio nĩ thũ citũ. Ũguo tũgakoragwo gatagatĩ gaitũ rũrĩrĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ ta Chinese wall, indo nyitanĩte ũguo atĩ ĩrĩa nĩ thũ yakwa no nĩ mũrata witũ gatagatĩ gaitũ. Rĩu ona tũgĩthiĩ kuga thũ citũ ciana kũrĩa nja rĩ, already ithuĩ twĩthondekeire tũmĩhianano twitũ twa thũ gũkũ thĩinĩ, tũka divide. Twauma hĩndĩ ya Kenyatta rĩ, gũgĩũka hĩndĩ ya Moi rĩ, gwatuĩkire kwĩna traitors na arĩa andũ a Nyayo. Andũ a Nyayo no Mũgĩkũyũ, twaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ, wathoma ibuku rĩa G.G. Kariuki, Illusions of Power, nĩ egũkuonia ũrĩa twarĩirwo, twakarangirwo wega nĩ Moi na maguta maitũ ta nyamũ ĩyo tũgwetaga. Tũikarangwo wega, no nithuĩ twekaranga. Tũgĩũka hĩndĩ ya Kĩbaki. Gwĩkinya Kĩbaki ũguo rĩ, gũtuĩka kũrĩ andũ a Moi na kũrĩ andũ arĩa rĩu mararĩ a NAC. Andũ aitũ arĩa mena ũgĩ mũingĩ mũno, arĩa mena ũhoti mũingĩ mũno, handũ ha kũmũ protect tũkĩambĩrĩria kũmanyamaria. Tũkĩingĩra thirikari ya Kĩbaki twĩna thĩna, ithuĩ twarehwo kuma mũrĩmo nĩgetha tũnyitĩrĩre thirikari ĩrĩkũ. Already kwĩna andũ mangĩhota kũnyitĩrĩra maũndũ marĩkũ macio, ona tũgĩũka tũgakora andũ mena experience ĩrĩkũ, tondũ twambagua andũ maita merĩ, andũ a Kĩbaki na andũ a Moi. Hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ya Kĩbaki. Tũkĩrĩkia kũrĩkia thirikari ya Uhuru akĩkĩingĩra, ona arĩa twarutĩte wĩra tũkarĩkia, gũgĩtuĩka kũrĩ andũ a Uhuru, timu Uhuru na timu Kĩbaki. Rĩu rĩ tũracoka tũroka o Rigathi ũyũ na arata ake maroiga kũrĩ andũ a Uhuru na andũ a UDA kana a Ruto. Tũrathiĩ gatĩna kau nĩ twambĩrĩirie gũcokanĩrĩra, na ena kamweke kau ga gũtũcokanĩrĩria, tondũ kana wĩ wa Kĩbaki kana wĩ wa Uhuru kana wĩ wao, rĩu twambĩrĩirie kũgĩa na identity ya Mũgĩkũyũ. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, to nginya tuoe gĩtĩ kĩrĩa kĩa igũrũ, twĩbangĩte wega, andũ othe mekũhaica irĩma citũ nginya manoge, tondũ matingĩhota gũthurana matarĩ na kura itũ. Wanyita? Tondũ ithuĩ twĩna kura ĩrĩa nene, nĩ ithuĩ twĩ haha Nairobi gatagatĩ, irio mboga ĩrĩa makũrĩa mekũrĩa itũ gũkũ na maũndũ macio mothe. Tũtige kũrora kaũndũ kamwe gaitĩ, tũrore ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ atĩ gũtingĩhota kũgĩa bũrũri wĩna thayũ angĩkorwo Mũgĩkũyũ ndarĩ kĩ ndarĩ hau. Na ithuĩ twĩbange na njĩra ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, tũtige kuma ũmũthĩ tũtige kũbagua atĩ ng'ania nĩ wa Uhuru, ng'ania nĩ wa ng'ania, ng'ania nĩ wa ng'ania, tondũ gũtirĩ mũndũ waracirio na akĩgurarĩrio nĩ mũndũ. No harĩa twĩkaga atĩa gũtirĩ mũndũ mũgurarĩrie. JM ndĩrenda gũka kũrĩ we no mbere ya njũkĩte tondũ he kaũndũ prof auga na nĩ ndĩrona ta karahutia wakiri. Wakiri, mũtongoria ũrĩa twanona wĩna kĩũga gĩa kũnyitithania andũ a rũrĩrĩ rwake ũndũ nginya rwagucagĩrĩria ndũrĩrĩ cia nanja nĩ Raila Amolo Odinga, mũthuri mwanaikarania nake kwa ihinda iraya. Nĩkĩ arĩ nakĩo? Tondũ na ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ Rigathĩ nĩ augĩte maita karũndũ atĩ angĩenda gũtuĩka ta Raila Odinga. Nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩ na Raila Odinga gĩkĩ ahotaga kũnyitithania rũrĩrĩ rwake nginya rũkerirĩrio nĩ ndũrĩrĩ ingĩ nginya magakinya handũ magatuma ndũgũ ya ũteti? Nĩ kũrora gũtongoria andũ na issues, kũmenya atĩrĩrĩ issues cia andũ aya nĩkĩ, na icio nĩcio ũkũrũĩrĩra, ti kũrũĩrĩra ũtongoria atĩ ũtuĩke we nĩ mwe mũnene ũmatongorie. Rĩu ta rĩu wakiri nĩ auga atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ andũ mataraheo ID ũrĩa twekaga tondũ Nyanza gũtiaheanagwo ID, haha Kĩbara gũtiaheanagwo ID, nĩ gũthiĩ kwamba kũmenya nĩ acio othe na mũkoya list na gũgathio na andũ othe mararuta wĩra hamwe na gũgathio kũrĩa kwa National Registration Bureau kamera atĩrĩrĩ andũ aya othe ici waiting card ciao ID ciao ciĩkũ. No tondũ ĩyo tũtimĩtuĩte tarĩ issue rĩ, rĩu no kwaria tũratinda tũkĩarĩrĩrio, no twambirie kuoya issues ũguo tauga atĩrĩrĩ kahũa nĩ keherire gathiĩte Western Kenya na gũtirĩ seedling ciroka cia kũigana na gũkũ, nĩ ũrakorera ũhoro ũcio ũthiĩ uge atĩrĩrĩ seedlings ciĩkũ. Na ũmenye mũnene wa ngirigaca minister nĩ wa Nyĩrĩ, mũnene wa Karo kũrĩa seedlings ciumaga nĩ wa Nyĩrĩ. Tũrĩ tũrathiĩ tũgaikara nao tũkamwĩra atĩrĩrĩ toka warie na andũ aitũ tondũ no mũhaka mamunye kahũa gaka, no mahande gaka kerũ, tũtirandira na issues. Good. Wakiri, niĩ meciria makwa mahano wa mbere rĩ, no wega gũtara ũingĩ wa andũ aitũ na kura iria andũ aitũ mangĩkorwo nacio, na nĩ wega ona makĩria, na nĩ ngwĩtĩkania na prof kũgather all and scatter none. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũcokanĩrĩria othe, kana ũrarĩ waũ, kana ũrarĩ wa Ruto, kana ũrarĩ waũ, twambe tũcokanĩrĩre tuohanĩre. Ironda cia siasa ititũraga tene na tene, tũiguithanie na tuohanĩre. Twaiguithania na tuohanĩra rĩ, tũthondeke nyũmba ĩno itũ. Twathondeka nyũmba ĩno itũ rĩ, nĩ tũtige gũtinda tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ to nginya tuoe gĩtĩ kĩrĩa kĩnene. Aca, cira ũyũ wa Rigathĩ ũngĩthira rĩ, ona gĩtĩ kĩu kĩnene tũkwaga kuoya nĩkĩ? Tondũ nĩ tuonete kaũndũ kamwe rĩu ithuĩ, tondũ nĩ twaugire atĩ tũtige kũgĩa na a presidential candidate, tũkorwo na President Ruto na tũkorwo na President Raila Amolo Odinga ũrĩa niĩ ndathurĩte rĩ, twĩ ha rĩu na kura citũ icio twamũthurire nacio. Kwoguo rĩ, twambe tũcokanĩrĩre ta rũrĩrĩ, tũtige kuga atĩ no nginya atĩ Rigathĩ nĩ kingpin nĩ wa gũthondeka presidents. Aca, mũthuri nĩ agwa irebe-inĩ, angĩkorwo cira wake nĩ ũkwehera na nĩ ũgũkĩehera tondũ tũrona ũrĩa ũrathiĩ rĩ, mũthuri reke agwe irebe-inĩ, macire na arĩa menao United Opposition mamenye ũrĩa magwĩbanga, mathiĩ gĩthurano, thirikari ĩngĩgĩũka Ngai ateithie rĩ, mathondeke thirikari ya national unity o ũrĩa tũtũrĩte twĩkĩte, twĩkaga siasa tũgathondeka thirikari. No twanjia gwĩ sideline o haha tũrauga twĩna kura nyingĩ na bado tũrauga atĩrĩrĩ ĩhĩ ithuĩ ti ithuĩ tũgũkorwo twĩna gĩtĩ, reke tũ support ng'ania ĩ anga na ng'ania ĩ, ũguo noguo tũngĩhota Ruto. Aca, nĩguo tũhũre raundi ya mũico. Tuga tukorwo twa insist tukorwo na presidential candidate ta Mount Kenya, tutiragwo mũtego-inĩ o ũrĩa wakwĩrwo ine andũ acio ũrĩa mendete nginya matingĩreka andũ angĩ. Wanyambura ĩyo ti issue, nĩ ũtendete wĩmene, twamenwo twĩmene. Haha nĩ democracy, na democracy is about votes. Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũrahota kũmarshal that number of votes, we also need representation. Tũrauga Nairobi harĩ erĩ rĩu rĩ, nĩ ũrona kũrĩ erĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũheagwo wĩra Nairobi. Tũngĩcoka tuge atĩ tũrasupport mũndũ ũngĩ Nairobi na nĩkuo biacara cia Gĩkũyũ cirĩ rĩ, twage kũmũsupport nĩgetha tũtikerwo nĩ tũrenda, twĩyende nĩgetha twendeke. Tũna ihinda rĩa raundi ya mũico rĩu. Ũhoro ũyũ wa presidency rĩ, kĩrĩa wĩkaga ũkavaga up harĩa mũrimũ witũ ũrĩ, tondũ tũtiakorwo na Kenyatta mĩaka 15, twakorwo na Kibaki mĩaka 10, twakorwo na Uhuru mĩaka 10, na no tũrarĩra tuge atĩ tuongerere ngĩ 10 nĩrĩo tũkũhona. Hau tiho kironda gitu kiri ni tuthie tuikare thi twarie ta ruri tumenye atiriri ndwari itu iku tondu ndwari itu ndi uhoro wa ati kana tukuona president kana tutikuona president. Prof nigutuhurira round ya mwico ekiuria kirorio haha inyuĩ mwĩ mũng'ethanĩro ĩ no mũkorwo ona cousins citũ iria ci harĩa mũng'ethanĩro cireciria ta Hassan Omar no gweterera cietereire tũcikĩrie kura cituĩke ũrĩa Ruto aroiga andũ maroiga ekire ngema. Kĩo tugire atĩrĩrĩ Gachagua na ũhoti wa gũthondeka mĩario ĩkagucĩrĩria hakiri ta ũhoro ũcio wa cousins na maũndũ macio mangĩ maũndũ mega mũno ma kũnyitithania andũ tondũ nake Ruto na rũthiomi rwake noguo arauga na kũrĩa akiuga cousins nĩ Njaruo na andũ arĩa angĩ arĩa metagwo Cushites nake Gachagua akauga cousins na nĩ Bantus. Nĩ tumĩte rĩu ũhoro wa mĩhaka ya siasa cia ũkabira tũgoka cia languages no rĩrĩ na nĩ tũgũcokera hau na tũtikũnoga. Ithuĩ ene rĩ mbere ya tũthiĩte kũrora arĩa tũrathiĩ kuga atĩ nĩo tũgũtuĩka tondũ reke ngwĩre wa Nyambura Paũlũ mũthenya ũrĩa mũthamaki aigĩrĩrwo ngobia ũguo atuĩka crowned ũrĩa ũramwakĩte nĩwe wambaga kũrengwo mũtwe. Thoma history ya mũrĩmo. It's the truth. Na gũtirĩ kingmaker ũsurvivaga. Jojo akĩmake Moi nĩ asurvivire. Wamuonire handũ Mboya rĩ akĩmake king na mena Odinga. Nĩ andũ aitũ na ithuĩ twĩrore. Mboya na Odinga gũgĩkinya 1969 gũtirĩ warĩ wathani-inĩ na nĩo mathondekire mũndũ gwĩtwo Kenyatta. Ona wathiĩ rekondi-inĩ cia maũndũ make nginya gakari karĩa Kenyatta aingĩrire kagũrĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo kĩ Mboya tondũ akĩmwana gĩthĩ kĩ Gen Z gĩathiũrũrũkaga gũkũ taũni nako gĩkĩgeria nigetha andũ mone nĩ ũragũra ngari yake mwĩtĩo wa mũthemba ũcio. Kingmaker ndasurvivaga na nĩkĩo Gachagua nĩ ũramĩkire Ruto nĩ asurvivĩte rĩu anyitĩrĩirwo nĩ aitũ nĩ andũ aitũ nĩ tũmũnyitĩrĩire otherwise arĩa mamwendagĩra athiĩ biũ athiĩ nginya kũrĩa athondeka kinyi ũngĩ nĩ agasurvive rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ ũrathi ũrĩa naguo rĩ kana ũgo ũrĩa naguo rĩu rĩ egũtũteithia naguo rĩ atĩ twathura Kalonzo katuthure Matiang'i ndagacoka kũmũrenga kĩongo kana amũikie kũrĩa amũikirie nĩgetha acoke o rĩngĩ andũ aitũ antam rĩ nĩ ũgo ũrĩkũ ũcio enaguo na ũcio nĩguo ũtarĩ aratũrehera na ũguo ũguo Mwangi oiga nĩ ũma twambe tũtige kuga atĩ twĩna atĩ Ruto no nginya athiĩ tondũ Ruto ona athiĩ 2027 2032 nĩ agacoka tondũ tamu ciake itirĩ ithirĩthire ithuĩ tũtironire Trump agĩcoka no kana nĩ agũthiĩ kana ndagũthiĩ ithuĩ nĩ twebanga atĩ kana tũgathura Sifuna mwanake ithuĩ maũndũ maitũ nĩ tũrore nĩ tũrorete tondũ ũmũthĩ rĩ andũ mararia ũhoro wa unemployment andũ arĩa matarĩ na mawĩra nĩ aitũ aitũ aya angĩ ona gũtirĩ mũndũ nginya ũtarandĩkwo kũhata tathiĩ ministry ya energy ũrore no wĩkuo so na njĩra nguhĩ ithuĩ ene twambe twĩbange. Good. Round ya mũico no hau ha kũrora rũciũ ĩ mũthuri ũrĩa watũteithĩrĩirie kũrora rũciũ e haha Paũlũ Mwangi na BBI akiuga one man one vote one shilling no twacokire kũmwĩra atĩa round ya mũico JM. Wa mbere niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ twĩbange wega na tũtige kwenda mbeca mũno na mbeca iria iroka kũheanwo bũrũri-inĩ witũ wa Gĩkũyũ rĩ tũmenye nĩ mbeca citũ na tũtige kũinamĩrĩra tũkai tũnini in the name of people tondũ gwaku nĩ kwarĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo mwana waku rĩ arĩ o hau nyũmba nawe mwarimũ ũrĩa ũramũthomirie we mwenyewe rĩ aretha ka invoice angĩonera kĩndũ ho tondũ ona thukuru ĩyo ndĩrĩ kĩndũ mathibitarĩ maitũ rĩ tũratiga thibitarĩ itũ a National Hospital Kenyatta National Hospital ĩkue tugacoka tukona mutongoria akirũĩrĩra Nairobi Hospital a private hospital koguo greed ĩrĩa ĩna atongoria arĩa twĩ nao particularly arĩa mena thirikari nĩ ĩthiĩte ĩkarab off ĩgakora arĩa na ithuĩ twathurire koguo ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũ break chain ĩyo ya bad governance rĩ wa mbere nĩ mbeca icio cioka tondũ ikĩrĩ citũ na ndũrĩrega mbeca tondũ wĩna thĩna rĩ woe mbeca no thĩinĩ waku ũkorwo ũkĩmenya atĩ mutongoria ũrĩa ũgũthura ti mutongoria nake ũrĩthiĩ agũrwo na mbeca wa mũico na arua wa Nyambura nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũtige kwĩmena na nĩ tũtige kuona atĩrĩrĩ atĩ ta tũtangĩruta presidential candidate na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ na professor nĩ agweta kingmaker ona Gachagua agũtuĩka atĩ nĩ atindĩka mũndũ ũngĩ nake gũgĩkinya harĩa rĩ kĩwagarũrũkanwo koguo rĩ gwĩthamba nĩ kũruta nguo rekei twethe gĩtĩ wakiri. Ko kũrĩ handũ twateire na tũgĩte biũ na ndigwĩciria tũkahota kũnyita benefit ĩyo rĩngĩ yarĩ BBI. Na President Uhuru athiaga akĩaragia na andũ na kũmaigua rĩu tondũ warĩ president mamũiguaga na we athondekaga na nĩaugaga atĩrĩ aha tondũ nĩ ngauma rĩ ndĩrenda gũtiga thirikari na katiba ũndũ mũtikahota kũhutĩka rĩngĩ. No ithuĩ twamĩhũrire. No ithuĩ twamĩhũrire tondũ mũndũ wamĩhũraga nĩ President Ruto tondũ nĩ amũingagĩra siasa no mamĩhũraga menao mamĩhũraga marĩ ona Rigathi. Maũndũ marĩa Mount Kenya yarĩ namo thĩinĩ wa BBI gũtirĩ hingo tũkamona. Tũgũrĩte nginya constituency ciothe iria ikũbutwo kuma Othaya nginya Mũkũrwe constituency iria ciothe cianinagwo Mount Kenya tũgĩci protect ũguo tũtikahota gwĩka rĩngĩ. No na twaruzire ũguo rĩ nĩ tũcoke o harĩ gwĩciria rĩu o rĩngĩ. Ũguo professor arauga ta twambe tũthiĩ kũrora ka twĩna thũ kũu nja ĩ twambe tũmenye tũrarĩana atĩa tũreĩranĩria atĩ ithuĩ enyewe tondũ ithuĩ no ithuĩ tũkenina. Nĩ wageithio nĩ Wambũgũ MP wa kũrĩa Mathioya ndagĩtarĩ. Pilot. Oh, pilot, nĩ mũrata wakwa, nĩ mũrata wakwa. Nĩmũrĩithie message ĩrĩa ndona haha. Wambũgũ ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Reke tuge atĩrĩ tũcamara ũrĩa tũroiga. Gachagua rĩ ena kĩbarua kĩritũ. Ambe amenye ũtongoria wa rũrĩrĩ ũrĩa ũhana tondũ twĩna mũthamaki kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda Uhuru nĩ mũthamaki witũ tondũ nĩ atwendene na experience nena ũrĩa agĩkĩte atĩ ona structures akĩrĩ oro nacio ũguo twambe tũmenye nake ũrĩa tũkwĩbanga na ũthamaki ũrĩkũ ũcio. Mũthamaki ti kuga nĩwe ũrathana, twaragia ũhoro wa kĩrĩa chairman na director, executive director. Executive director witũ tũrĩ na erĩ no tũkorwo na Gachagua na Martha na nĩ o ene nĩ mararutithania wĩra na nĩ maingĩranĩte makahota kũruta wĩra. Andũ acio marĩ atatũ macoke marehe arĩa angĩ mekũhota kũrehe rĩ no makorwo magĩikara ndundu tũmenye ũrĩa tũkũbanga bũrũri tweherie ũhoro wa thũ kugaga ũyũ nĩ wa Gachagua ũyũ nĩ wa Martha ũyũ nĩ wa Mũturi ũyũ nake nĩ wa Kĩraitũ kana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna kũu. Twambe tweherie ũhoro ũcio wa ng'ania nĩ wa ng'ania na tũtikoige kũrĩ mũndũ wa Ruto tondũ Ruto ndagũranĩte Mount Kenya. Nĩ ithuĩ tũratwarire andũ a kwa Ruto. Andũ acio othe ũrona kwa Ruto acio tũroiga andũ a Ruto maratwarirwo nĩ Rigathi, right? Na no ũkũmagucia macokie nakũ gwakinya gatuĩka nĩ gagũtemanwo mũgĩkũyũ tu wa number 7.4 ithuothe tũkorwo twĩ mwena kĩ mwena ũmwe na tũtikauge kwĩna traitors tondũ twambĩrĩria kwaria ũhoro wa traitors nĩ twambĩrĩria kwĩgayania. Rigathi ahorerie meciria kũrĩa andũ mamũregire tondũ aheirwo kura nĩ andũ 44 kũrĩa parliament 298 makĩmũrega na andũ acio 298 aingĩ nĩ aitũ. Twambe tweherie tũhonie ironda icio cia kuga atĩ ũrĩa Kenyatta oigire tutikari tuhanire no tutigeke atia tondu wambiria bara ya kukinyira andu acio ri ni wambiria ningi kugayania ki bururi na njira nene. Riu twake bururi ruriri nigetha tugie na hinya tugithi kurwa na Ruto na aria angi turathi kurwa nao ri twimbatoni ino ndirona na niguo ndirerwo ndirihe nguiguite ni wakiri maicinia ndaigua uga tutire hindi ingi tukona BBI na uria twabangĩirwo nĩ President Uhuru. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua angĩoya gĩtĩ ndĩna ma BBI ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩ first priority. Paulo nĩ kuonekana BBI ndĩarĩ ũhoro wa ũtongoria, nĩ ũhoro wa kũhota kwaria na andũ arĩa angĩ na rĩu no mũhaka tuuge atĩrĩ twambe tũtigie ũhoro wa kuga nĩ tũrahũrwo ĩ tũkũiguana atĩa na andũ arĩa angĩ nĩgetha metĩkĩre na ithuĩ gũtũhe kĩrĩa tũrenda. Perfect. Professor Peter Kagwanja, wakiri Paul Mwangi na wakiri JM Waiganjo, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũgemia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nawe mũthikĩrĩria, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtirithania na ithuĩ nginyagia kiumia twerekeire handũ-inĩ ha Karo wa nyina wa Besi, Regina Wanjikũ wa Mwaũra na mũthomi wa mohoro.